itiganite na makiria ruhonge rwa kigina guthurima ndereti ya watho na makiria igie wiguatiri wa Indo kiumbe na kuria kambuni itiganite na iria na makiria iramatagwo ni thirikari kwenda gukorwo ikianjia kuramatwo ni honge kiumbe kuona iria itwarithagio na ni andu kiumbe nicikoragwo ikiingiria kigina kia mbeca na njira nene. Ni riboti iria twagitinda tukihangirwo ni mwandiki tuti Maina wa Mucwe. Anyiti itemi kuma ruhonge rwa gibururi rwigemaine na wiguatiri wa Indo kiumbe nĩmatebanĩtie ndereti ya watho wa wiguatiri Indo kiumbe makiria kambuni iria iramatagwo ni thirikari wanjia gũtwarithio nĩ honge citarĩ cia gĩthirikari mbere ya Kamitii ya mbunge ya gibururi ĩgemaine na kigina iria itogoragio nĩ Kuria Kimani na ũrĩa nĩ mũmbunge wa Moro, ũndũ ũrĩa maugĩte thirikari nĩ yagagũra mati mwega wa honge ici ikĩringithanio na iria iramatagwo nĩ andũ kĩumbe. There are certain elements with certain businesses in terms of their setups that government is not efficient in running those particular businesses. And in that way, when you have those inefficiencies, it will definitely lead to a slump in those sectors. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ruhonge rwa igithia kiumbe bũrũri-inĩ augĩte honge iria iramatagwo nĩ andũ kĩumbe cingiragia faida ikĩringithanio na iria iramatagwo nĩ thirikari nene, kuona ungumania nĩ mũnene thirikari-inĩ gũkũ mbunge ĩkĩnyihĩrio itemi rĩao harĩ mũtaratara wa kũhetũkia wendia wa kambuni ici kũrĩ andũ kĩumbe, ĩndĩ magĩtigĩrwo kũheo ũhoro nĩ Kamitii ya wiguatiri wa Indo kiumbe wĩigĩrĩrĩki ũkĩonekana kwaga. The kind of contribution that Safaricom makes to the economy today might not have been realized. In the power sector, given the various reforms that were done in the power sector, leading to some part privatization of Kenyan, we've seen Kenyan being able to prosecute a number of projects using private sector resources, and we've seen it steering clear of fiscal accommodation from the National Treasury. And that is the kind of contribution that we will be looking at, and that will be the key objective of the National Treasury as we approach this privatization matter. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ kuma watho ũyũ wa wiguatiri wa Indo nĩ andũ kĩumbe ithenya-inĩ rĩa thirikari wahetũkio na ũkĩanjia kũruta wĩra, kambuni oro ĩmwe tu no ĩhotete gũkorwo ĩgĩkinyanithĩria mũbango ũyũ iria ciendekithĩtio watho-inĩ ũyũ mwerũ wahetũkio arĩ nĩ ceceni ya gĩcukĩro kĩa meri, kambuni ya waini ya gĩbũrũri gatagatĩ ka aingĩ ta ũrĩa Kimani aracigweta. That are now in the implementation status of privatization is 1, Development Bank of Kenya Limited. 2, East African Portland Cement Company. 3, public sector controlled sugar companies. 4, National Bank of Kenya. Kiriga kĩyumĩrĩtie thutha wa watho ũyũ mwerũ kwaga gĩcunjĩ gĩa kũhotithia thirikari kwĩgwatĩra kambuni iria yendetie rĩngĩ na kwanjia gũciramata, ũndũ ũrĩa nginyagia na watho ũrĩa ũhetũkĩtie rĩu ũtaratarĩria ũgĩtumũra ngũĩ ta iria yonekanĩte rũhonge-inĩ rwa Telcom. Privatization Act oversees the turn of a public entity into a private entity. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rũrĩa kũmwe nĩ Maina wa Mucwe. Ngatho cia mwanya mũno Maina wa Mucwe nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega tũtigane na icio nĩ atĩ ũrũmwe wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya ithũĩro nĩyo IGAD ũnyitanĩri na honge ingĩ itiganĩte